matari na wa computer na imwe kwa imwe tukorwo tukinyitanira na murugamiriri munene wa library no atutaririe mathomo maya mambiriirie ri kuhiriria hanini tutaririe mathomo maya mambiriirie ri twambiriirie na ritwa riaku na ni kiguni kiriku gigukorwo magigukorwo makihe andu gikundi giki kia andu. Asante, njitagwo Dorothy Wanjiru na nie munene wa Laikipia County Community Library na riu nitukoretwo tukithomithia andu matena uhoti wa kuona uhoro wa computer na nitukoretwo naho kwa muda wa wiki igire o muthenya kuma Monday to Friday for kabinda ka an hour every day na ni mathiete through basic computer skills na riu ni makoretwo makihota kwihingurira computer ona ginya uhoro wa gutumata messages through emails na ni mamenyete ginya kuthie kwa e-citizen kuria mangihota ku access services cia thirikari iria cigitwo online na ni makenetio no uhoro ucio tondu ni moigite hau kabere no ginya mangirethaga mundu wa kumathondekera some of those services no riu ni makoretwo na kamweke ga kuhota kwirutira wira ucio mario waiki. Reka tukorwo tukiaria no umwe wao aria mathomete akorwo agitutariria karibu tutwire ritwa riaku no twire we ulikuwa mmoja wa wenye wamesoma hii masomo labda yamekusaidiaje ama yatakusaidiaje? Kwa majina ni Richard Lekelele. Nimeshukuru kwanza kwa kupata masomo haya ya kompyuta. Imenisaidia ili nipate ku access the internet kama wenzangu wengine ambao wanaona, na pia itaniwezesha kupata services kama za serikali nikitaka kufile returns kwa KRA, nikitaka ku register business through e-citizen, na pia kwa mambo mengine kama kwa mfano kama ni mwalimu itanisaidia kufunza ku access writing teaching materials online na mambo itakuwa mzuri kuendelea mbele. Asante sana. Tuko tukiaria no mwe wa andu kana aikari athini wa county ya Laikipia. Hii ni tuona andu ane makorwo makigwatira mathomo. Hii ni ihoya ririku magikorwo nario kuona atiri computer ici cirari guku thiini wa library na ria megukorwo magithie micii megukorwo makibatara indo ta ici. Hii ritana ritu ria nyune ririku ta andu aria makoretwo makirora andu aya. Tuthina ritwa riaku. Marito makwa ni njitagwo Irungu Joseph na ndi muikari wa county ino ya Laikipia no mwe wa committee members a library ino. Wa mbere ni gucokia ngatho ni tondu wa library no kugerera Kenya Library Services kuheana mweke kuri andu aria matehotete kana andu aria hiringi mena they are abled differently ta andu aria matonaga aria makoretwo magithomithio guku na andu aya kuringana na indo iria makoretwo makiuria thirikari kumateithia indo cia guthoma ta macini iria mahuthagira cia brailles ni marahoya thirikari na ithuĩ ta aikaria guku ni tukwenda thirikari igerie uria ingihota kugeria guteithĩrĩria andu aya. Ta riu ni twaigua mena gikundi mathondekete kiao ni mekwenda thirikari imamenye na igue mugambo wao na to uguo ndungu nginyagia uhoro wigie kuheo mawira tondu riu aya mathomithĩtio guku na makamenya kuhuthira computer na thiini wa institutions cia thirikari ni gukoragwo kwendikithĩtio kiwatho gukorwo nginya andu aya makiheo mawira nginyagia mathukuru-ini na koguo ni tukwenda kuria thirikari iteithĩrĩria andu aya aria mena ikundi ona kuma identify nigetha ona aria mena iheo itiganite thirikari ikahota kumateithia na opportunities iria iciekuo cia thirikari. Ta riu mathomete uhoro wa computer digital skills uti undu matangika ni tuona haha nginya ni mekuhota na kuingira thiini wa e-citizen ya thirikari na kuhota kuria mawira kuu ona kuhota ku access the government services kugerera digital skills. Kiria ithuĩ tũngĩũria ta aikari a county ya Laikipia na county iria icirigicĩirie Mount Kenya region ni thirikari ihote kuoya andu aya na kugerera thiini wa ikundi ciao. Thank you muno tukorwo tukiriki umwe wa aria mambiriirie library ino niwe Mrs. Kurutu. Hihi tutaririe gikeno giaku kuona ati ni murakorwo mukiheana mathomo maingi ona magi megie maundu ma laptop kana computer kuri nginya ikundi ingi. Hihi kioneki giki ni kirakinyanira? Wega muno njitagwo Helen Kurutu. Oguo ndungo iganĩire twambĩrĩirie library ino mĩaka ĩyo mĩingĩ muno na nĩ tũcokageria ngatho nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte. Kinya rĩu ũmũthĩ gĩkeno gitũ muno aria twambĩrĩirie nĩ kuona ũguo
andũ aya matari mena thĩna ũcio wa maitho mahotete gũthoma ũhoro wa computer. Twaya arĩa wangĩ mathome mokĩte na magathoma, ona andũ akũrũ nĩ mokaga na magathoma na makaheo certificate. Nĩ tũraigua twĩna gĩkeno mũno tondũ harĩa tũkĩambĩrĩria tutionaga atĩ no tũkinye hau na tugacokeria librarian witũ ngatho nĩ ũndũ wa kĩoneki kĩu gĩa gũteithĩrĩria andũ aya matarahota kuona. Twamaka mũno ũkĩona atĩ marathikĩrĩria makero ũrĩa bothe megwĩka na mageka na makahota gwĩteithia mũno na ũhoro ũcio wa computer. Thank you very much. Thank you mũno Mũmbi, no toguo ũrona haha thutha wakwa nĩho andũ aya maikarĩte na ũmũthĩ nĩ mũthenya wao wa gũkorwo magĩthiĩ na mbere kana makĩheo certificate ciao, na nĩ mũthenya makoretwo metereire na gĩkeno mũno, na o toguo matarĩrio nĩ atĩ nĩ megũkorwo rĩu makĩhota kwĩrutĩra mawĩra mao ma moko kana ona gĩthia gũkorwo makĩũria mawĩra kwa kũrĩ thirikari, na ũyũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩrwo mũno kuma thĩinĩ wa library ĩno ya Nanyuki. Kuma gũkũ ngĩgũcokia kũrĩ we studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki, ĩno nĩ county namba 31 nĩ county ya Laikipia. Nĩ ngatho mũno makĩria Paul Mwaniki nĩ ũndũ wa riboti yo kuma county ya Laikipia, na tũthiĩ nginya county ya Embu. Na rĩu monanio ma biacara nini county-inĩ ĩyo ya Embu marĩ mũthenya wa kana, maya arĩ meharĩrĩrie ma ũkũngũĩri wa mambura ma mũthĩ wa Madaraka mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ, ũmũthĩ makĩrongoreria ũgacĩrithia wa ũrĩmi county-inĩ ĩno. Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Anne Waigũrũ na matanyĩtwo gwĩkinyia monanio-inĩ maya ũmũthĩ. Mwandĩki witũ Dennis Fudi arĩ mwena ũcio, nake tũnyitanĩre nake atũmenyithie hihi nĩ marĩkũ tũngĩtanya kumana na monanio maya ma mũthenya wa ũmũthĩ. Fudi, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Ni wa kĩvaro kĩa University ya Embu varia monania ma biashara nini vamwe na ũrĩmi marathiĩ na mbere kavinda gaka, na mbunge minister wa Ngirigasa Mithika Linturi vamwe na gavana wa Kirinyaga ũrĩa nĩ mwenegĩti mũikarĩri gĩtĩ wa baratha ya magavana gũkũ bũrũri-inĩ marathiĩ na mbere na kũroria vamwe na gavana wa kaunti ya Embu na seneta wa kaunti ĩno vamwe na mbunge marathiũrũrũka makĩroragia maũndũ marĩa maretetwo gũkũ nĩ avũri biashara. Na ũmũthĩ mbunge ndũmĩrĩri ũmũthĩ nĩ ũrĩa thirikari cia kaunti iranyitanĩra na gũkĩrithia ũrĩmi na kavinda gaka, o toguo ũrona nĩ thĩinĩ wa standi ya rũvonge rũmwe rwa thirikari ya kaunti ya Embu rũrĩa rũkoragwo rũkĩgwatĩra maũndũ megiĩ ũrĩmi, na nĩ wega kũrangeranĩria na mũnene wa ruo na rĩngĩ twambĩrĩte marĩtwa maku mũkoretwo mũkĩgwatĩrĩra kana nĩ njĩra irĩkũ mũkoretwo mũkĩgacĩrithĩria ũrĩmi nacio? Thank you Dennis. Marĩtwa makwa mbĩtagwa Stella Mukami, nĩ niĩ ndũgamĩrĩrĩte program ĩrĩa ĩtagwa ASDSP kana Agriculture Sector Development Support Program, a devolved program in Embu County. Ni program ina promote capacity building of farmers, na tumeenda mbali tukavota kuthomithia arĩmi, twamathomithia ũhoro wa ndigũ, twamathomithia ũhoro wa ngũkũ cia kienyeji, na twamathomithia ũhoro wa ng'ombe cia iria. Na tiga kuthomithia kutheri nĩ tũvotete kumava support ya some projects. For example, kama katandigo nĩ tũvotete kuma fund na hardening nurseries kuria mana iga plantlet cia tuika lady makenderia arĩmi nigetha tũvote kuongerera maciaro ma ndigũ. Vau vengi nĩ ngũkũ cia kienyeji iria tũvotete kumava tũcio tukathondeka kĩndũ gĩtagwo multiplication centers nigetha mavote kuva arĩmi matumbe quality na nginya chicks kana tũcio tũrĩa twega tũngĩvota kũrĩithua thĩinĩ wa kaunti ya Embu. Na rĩngĩ arĩmi nĩ makorwo mena thĩna ya kĩndũ gĩtagwo mbeca, nĩ mũkoretwo mũkĩmateithia na ũteithio wa mbeca, na rĩngĩ kana mĩakinyo mũkoretwo mũgĩoca mwĩta thirikari kana makoretwo magĩciara matunda, na rĩngĩ kana no mũvote kumauga makorwo magĩkĩrwo ũritũ nĩ thirikari cia kaunti iria cingĩ? Nĩ tũkoretwo tũkĩvota kumava support kanini tu ti kanene nigetha at least tumavure njeki mavote kuthie na mbere, matigakorwo ati kwa tukuthiĩ na mbere kumafandi miaka yonthe kau kanini mavesagwa niko gakumavota kuthie na mbere. For example, twamava plantlet kana turigo tuu tunini turia tumite lab ni tuo makovota gukuria, na mavota gukuria turigo tuu mavote kwendia, na mavota kwendia with that seed ni makovota kugura the next bunch iria kumavotithia guthie into business kana commercialization. Sawa ucio ni abitha wa ruvonge rwa SDC wa kaunti ya Embu, na nuraruga makinya maria makoretwo magika meta thirikari cia kaunti meta ruvonge na ngwatanĩro thirikari ya kaunti niguo gutigirira ni marakoria maundu megiĩ Ngirigaca guku thĩinĩ wa kaunti ya Embu.
mbuge thina maonania mama marete tebe mama thathaiti matiganete na ndo mwe na vengi cia thathaiti riko kigitethia arimi gukorwa igiukiriria maundu maria mareka Matuura-ini na mbuge umuthe mithikani turi tukwenda kuthikiriria uria gwakora kiaria na njira nguvi ya igie gukiriria urimi na guku na ringi makinyo maria maracwo ni mbaratha ya magavana gugu tigirira county ina voti wa gutethia arimi gukiriria Matuura-ini na koguo ne ngura nyambite magema na tuguna ugane kwarathirura na guku akiroragia uria maundu maria maindite guku na kiria kwori ni kurangirengera arimi aguku ni kiria kwokara kiaria tukurengera athikiriria tukanaroreria tu mathari ma ivwe kuma guku county ya Embu ni beta Dennis Fundi. Nĩ ngatho mũno makĩria Dennis Fundi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kaunti ya Embu. Nĩ wega mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ kana Ndurumeni Matuura-ini, no nĩ ngũkorwo ngĩcokereria na riboti makĩria thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ, thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ.